Umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, o mũhikania araingĩrire kanitha-inĩ na mũhiki wake marĩ na gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũhoerwo na kũnyitithanĩrio kĩhiko kanitha-inĩ. Aciari, arata na andũ a itũũra na nginya atongoria mararĩ kanitha-inĩ gwĩkĩra ũira ngwatanĩro ici na kwĩrorera mũbango wa mohiki maingĩ gũtabanio hamwe ũndũ ũtahanĩkaga kaingĩ. Thutha wa mahunjio na nyĩmbo kanitha-inĩ, o mũhikania aranengerwo mũndũ wake na mũtungatĩri aramahe mweke wa kũhũra na kisi ya wendo na kũhũra mũhũri kĩambĩrĩria kĩa ngwatanĩro njerũ. Thutha wa ndũhiũ kanitha-inĩ, marathire reception kũrĩa gũkũ nakuo maratugirwo na iheo mwanya mwanya. Gatũrũ kohoro karari kũrũmania keki cia wendo makĩrũmanĩra na aciari na arata. Aciari na atongoria nĩ maramarathimĩire ihiko ici na kũmahoera mawega. Nimeona kuna vijana na kuna wazee, muendelee kuishi kwa amani. Na mimi si mzee sana, lakini najua ndoa mzuri ni ile ndoa imewekwa mbele ya Mungu na ile imewekwa kwa maombi. Kwa hivyo ni ombi langu muendelee kujiweka kanisani. Na pia amani nyumbani inaletwa ile wakati kuna heshima na kuna maneno ya kupenda ule mtu mnakaa na yeye. Kwa hivyo muendelee kupendana. To all the couples ambao newly wedded, congratulations na tunaombea baraka na kuendelea katika hii safari. Asante na Mungu awabariki. Rĩu kĩbarũa gĩtigĩirwo ahiki na ahikania kũnyitĩrĩra kĩmũrĩ kĩa ihiko na gũkorwo marĩ mwerekera kũrĩ arĩa matakinyĩte ngathĩ ĩno.